githomo kiega muno gya gutuga andu aria matari no hoti thiini wa society tugakorwo tukigana nao gya kuria gya kwihumba ucio niguo wira uria Ngai atwitire na nikio twitagwo compassion ministry kuigua tha. Yes, iria sisi ya Jesu. Ndrona hau mwererio nginya tuthambutha. Na kagutherwo rimwe. Hena nginya tuthambutha. Kagutherwo. Andu tuthambutha makagutherwo. Kaingira. Karuma agacoka kaingira kanitha. And we bless God. Ni atuhete favor nene muno. Yes. Na ndiracokia ngatho no season ni kunjita nigetha tukiarie. Ningenaga riria ukuona kwanyu wira-ini no utamburitwo no kaheo gitio ati atungatiri aria angi magitwo murata wakwa ta apostle Wainaina magitwo guku wa kuria Blessed Hope wangi gukimeta na ni uranjitari ithe to kuonania no ngerio handu njigite riu ngagicokia ngatho. Karibu sana. Thank you so much. Na tuna ndereti njega ni twetereirwo muno makiria kana ni wetereirwo muno makiria. Yes. Na ngwenda turike mwe kwemwe umuthi nonsizi ndirenda twarie uhoro wa gwithema mogwati, gwithema uru, gwithema thina. Tondu haria tukinyite o mundu arekora ni ethirimire thina. Wehugura mwena uyu anga muini ni ekire, wehugura mwena uyu anga celeb ni ekire. Riu nginya tukinyite handu gukagia riera ria celeb kumenithanio na mundu uri okenagira wira wake, ria mumemerekia kumenithanio na mundu uri okenagira wiroreri uyu, ria hunjia kumenithanio na andu aria mahunjagiria. Hakinyite ihinda ria guikaniria feelings, and especially gicigo giki gitu kia Mount Kenya ruga eno turaria. Tondu ni ndiraigua githii embarambamba ati na scandal mutire ndiraigua na guku karijini ati ngania na scandal guku gwitu gikuyu-ini. Riu tukinyite handu nginya wathie social media uraigwo kieha wona mundu rakungwagirwo mweri muthiru riu niwe okometio thi atari nguo ahuritwo bara. Warora mwena uri ungi nake ni ahunjia marahurwo bara utuku na muthenya. Yani gutiri na thais tutire na feeling kiria tugaga Kameme-ini atiriri aini aitu makaga maitu ahunjia aitu gikeno gitu tore muthungu gati my prophet is my prophet. Riu gutiri thais no ungithi social media wage bara umenya andu matire na bundles ne mathine manite bundles. Thais bara ya social media ni agukanirira nie ni njukiriire uyu ni anjukirira uria ni okirira uyu. Yani ona wathi social media ri cia Mount Kenya nduraigua ci njega. Riu onorona na kabangithi site cia andu angi nyone makihura masiasa mao na kuui nyone makiaria cia maandamano na kuui tondu gwitu ndaingirari no ngoro erarakara ndaingirari no guturwo ndiraturwo mogwati maya tureigirira ri na kwiikiria ri hihi no mathemeke ni kwiikiria kana ni gukora makora mundu. You see ekegwire nonsizi ugwati ndungigukora utathite kuoheria. Okay. Gutiri ugwati ungigukora utari na ga channel we urahusika. Nigetha ugwati ugukore ri no nginya ukorwo either mwe avenue imwe na ugwati ucio kana ugwati uyu ri niwe woheirie kana niwe uthaganire ugwati uyu. Ndikana ni uranyita. Ugwati ndukoraga tari we nguria atiri kuma riria ukirie rucini ri utangigera bara yo gwati mungiurania kinaguo. No nginya ukorwo gacira no akegwire nonsizi mundu ni ageraga njira no geciria ngerete njira iria ario. We ukira nanyita tondu ugwati ni ukoragio mundu we ndurani no ugwati no urakorio tondu ni uceraga na aria makuite ugwati. Abi together. Ugwati ni ukoragio tondu we ni uthaganire kana wa ugira kuri ukoragwo. Ugwati ni ukoraga mundu ni undu wa we kuthagana. Are we together? Wakora we ri ona ndwari handu ona ndwahusikite no we mwenyewe ri urathagana ugwati ucio uratonyia maniuru na muniungu waku maundu-ini matagukonie kwaria maundu utoi urathagana ugwati. Kuo no ukimenyaga no utekumenya. Na ndirenda utuhumbiriria kiambiriria 4 muhari wa 6 tuguthoma muhari wa 6 kiambiriria ni Genesis. Genesis kiambiriria 4 muhari wa 6 tuguthoma kahora nginya muhari wa 8. Ndikana uranyita nonsizi uhingurie Genesis 4 muhari wa 6 nginya muhari wa 8. Thome yakwa kana ni ukune yaku? No ngune yakwa. Yakwa rauga atiriri. Nake Jehova akiuria Kaini atiriri urakarite niki na niki gitumite utukie githithi ungika uria kwagiriire. Riu haha ri nonsizi ri ni Ngai
ura address mundu urorete gwitonyio gwatini akionaga ni kuri andu nginya ni monaga na maitho mao nie ni ugwatini ndiraingira ni kuri andu maonaga piu uyu ni ugwati na nie niguo ndiraingira no makaigino na ku assume tondu thaa ici twi generation ire tarerwo andu matarerwo andu moi gukira aciari ao andu moi gukira mwarimu uri ramuthomithia andu moi gukira mundu uria umeraga ma thaa ici twi generation itaraigua nonsense ati umuthi nonsense igikwira tigana na ng'ania ni muru wonaga tari gukumena ndakumena kana tari wiru ndakuiguira no ringi ndirakwira uguo tondu ni njui na hau uria mbere hahana ndi kanona nyita thaa ici twi generation itarenda guthikiririo nao na generation ino kira kiratuma mogwatima mikore utuku na muthenya no ndeto cia giconoko ni tondu ndirenda kuigua na ndirenda kwirwo are we together mundu ri ukenda kwirwo ri ni mundu ri ukenda kumenya niguo mandiko mugathe ino ibuku ria thimo mwendi gutarwo ri ni mwendi kumenya uguo tangenda kumenya gugitarwo nu ukugira gukirira Ngai haha ri ni arona mbere agita Kaini akimuria atiriri nake mwathani akiuria Kaini atiriri urakaritio niki gitumite utuke githithi uguo Kaini ri ambire kurakara owe mwene attitude yake akimenyita akimikunjania we mwene agitonyia kiehaini niwe wathie guthaganio gwati ndumo mukore niwe wathie kuetha Ngai akimuria atiriri utukite githithi niki gitumite ohane mundu murakaru tuthie muhari wa mugwanja ungika uria kwagirire ri no wage gwitikirika igwe korwo ni wikite yakwa rauga atiriri korwo ni wikite uria kungiagirire ri githe ndungikenete ndiraigua uguo ni kuga atiri nonsense angikorwo mundu wothe wikorete ugwatini ni ekite uria kwagirire ri githe ndangikenete ndikanona nyita andu aria thetha ici maracananio nao ni DCI ri korwo ni mekite wega ri githe ona thaa ici matingiri akenu ire tigo Ngai aramuria korwo ni wiki tathome eno yakwa muhari wa mugwanja tani tathome eno yakwa korwo ni wikite uria kwagirire ri ni ungikenete githe ndungikenete uguo ni kuga atiriri nonsense ugwati ukoraga mundu riria eka uria gutagirire are we together ugwati ukoraga mundu mwiroreri riria weka uria gutagirire uguo korwo ni wikite uria kwagirire ri niguo Ngai aroria Kaini ri githe ndungikenete korwo wikite what is right haya no tondu wikite uru wihia ukuoheirie murango-ini waku tathikiriria no tondu meciria-ini maku ureciria gwika uru ri mehia ri makuoheirie muromo-ini waku tathikiriria uguo ni kuga atiriri no wohetio ni mehia ni Kaini mehia me muromo-ini wau wa Kaini no niki tondu ni aciriire gwika uru uguo ugwatire umuoheirie muromo-ini wake ikorwo Kaini areka wega ni wega ungimuoheirie muromo-ini wake are we together uguo ni kuga atiri Ngai aramwira atiri Kaini ithe nduciriire gwika uru we nawe ugwatire ukuoheirie muromo-ini waku ikuruka ukiga urenda gugwatha uru ri ugwatire urenda gugwatha mogwatire maya riu na kuma umuthi ugwati ugwetereire u nigetha ugwathe no ni tondu waki ndureka uria kwagiriire are we together na twina instance ya cases igire cira revolve Mount Kenya na ciothe ira revolve undu-ini umwe na ni tukwaria tondu niguo kiriho na to ithuĩ turakiwaria urakiario ni andu othe ni tondu riri korwo ni wikite wega ri na githe ndungiri mukenu no igwa Ngai oria Kaini acoka mwira uru ucio urathi gwika ri ugwati ukuoheirie hau mbere na togugweterera ugwati ucio urorete gugwathira muturire ikuruka no muhaka uhote riu Kaini wenda wega hota uru uyu riu Kaini wenda wega witheme ugwati uyu riu Kaini wenda wega itikira tu ndugeke uru nigetha witheme uru uyu kuoheirie Kaini ni ekumanage Kaini ithe ndahana andu atha ici
marerwo atiriri gukoma na mundurume na mundurume ti wega magakurora oguo ungikoma na mundurume na mundurume ri githe ugwati ndukuoheirie haria tondu Ngai ndombite mundurume akomwo na mundurume. And man was created a giver, not a receiver. Ono wakwa mukira Mundurume ana Ngai. God is a giver and not a receiver. Ngai ndaheagwo. Ngai ni muheani. Na nikio bire mundurume amuhana ginya ciega cia mwiri. Ithwe twambirwo twi givers. Inywe ni inywe receivers. Tondu receivers nao ri maneo ni ma multiplyaga. Nikio ni ndangiciara ona tungihingirwo nawe rumu mwaka. Niĩ ndingĩgĩa ihu ati Pastor Ben mahingĩrwo kũrĩa na nonsense ekuma narĩo. Niĩ ndingĩgĩa no niĩ tũngĩhingĩrwo nawe ithaa rĩrĩ. Ũbatie kuma wĩ narĩo tondũ nĩ niĩ ndĩ na ũhoti ũcio. I was born a giver and not a receiver. Gũkũ gwitũ rĩ kana ũngĩingĩra supermarket rĩ wakoragwo wandĩkĩirwo hau na soja nĩ agũcokithagia ũngĩthiĩ kumĩra exit. No nginya ũngĩthiĩ kũingĩra exit rĩ wĩragwo madam Peter huko ndio inaba ona ikuhonereirie atia ona thikĩrĩria ona exit ĩngĩkorwo haha na kũingĩra ĩkorwo haha no nginya ndũngĩingĩra exit ona ũngĩkorwo weka kĩmahĩtia ona either nĩwonaga ka nduonaga either nĩwĩiguaga ka ndũiguaga ona ũngĩkorwo ũnyitĩtwo guoko ũguo nĩ mũndũ ũthiĩ gũtonyera exit ucokithagio na kou ogwo niguo Ngai ombire. That is niĩ ndĩ na exit when we wina inlet niĩ ndingĩingĩrĩra exit ogwo niguo Ngai ombire mundurume na hĩndĩ ĩrĩa yothe mundurume acirĩra gũkoma na mundurume eka ũru ndagũtũra na gĩkeno nake ũrĩa wetĩkĩra mundurume mwenzake amũingĩrĩre exit nake egũtũra atarĩ na gĩkeno tondũ nake eka uria gutagirira niguo Ngai arera kaini atiriri ugwati ukuoheirie haria mbere oru wi haria menya muno uwitheme no ri wera anake ni wacio mararurungana magathi igoti-ini makahoya metikirio arume makomagwe na arume airetu macemanagia na airetu na tikio kiari gitumi kia Ngai tondu kuma kiambiriria Ngai erire mundu thi inyweri Adamu na Hawa muciare muihurie thi na mumitorie Ngai ari mukigu akiumba mundurume na mundu muka aregire kumbira Adamu mundurume ongi niki nani na ndoro nani no hoti niki Ngai atangihota gwika nginya umuthi no gitumi kia mumbire mundu mukari na Adamu aguorio maitho ahinguria maitho etire Hawa kindu githaka kindu kiega niguo augire umuthi uyu nonsense ri ni ura imagine ni ati ugore ngioya rumu ndonye mucai wa Kameme TV ati ni muhiki wakwa ona ndu cio kuigua tu akiri magigi na riu tha ici tondu ndirakwira maundu maya nimo marigiceirie gicio giki gitu maundu maya ni mwanake itu mareka na nikio othe marohio ni ugwati nikio othe oru omoheirie muromo-ini na no nginya mohige nigetha matorie undu ucio ti ugwati umatorie we nonsense ni wohetwo hoti wa gutoria uru wa gutoria ugwati we ni wohetwo kihoti ugwati ri we ni wongehota kuwithema tondu ugwati ri ti kiundu ugwati ti mundu wikarite uguo handu ti nie njitagwo bwana ugwati ati na we ni ngugutoria aca it is upon you gutoria to overcome gutoria ugwati uyu naki by doing what is right. Tondu nginya ihoya ria mothe ni tuhoyaga Ngai ndugatutware magerio-ini. Yes. Tuhoya inya ucio. Uguo magerio-ini ri ndungitonya utatwaritwo. Gutire magerio ungiukira ati ukire rucini nonsense handu ha gukawira uhurire munene guku niki ndugukawira ndokira ndakora ngomeirwo ni ugwati ngomeirwo ni magerio no we niwe ungitonya we niwe maguru maku mangitwara magerio-ini we niwe maguru maku mangitonya ugwati-ini maundu mangi wonaga ni mundu we mwene o akimenyaga ni hwathiite na twathoma maandiko haha ni ukuona Kaini akisiraid we mwene tamaka nonsense tha ici mukanagio ni mapasta Kaini akanagio ni Ngai na ndaraigua haya
tugathi na mbere gukorwo tukiraniria na Reverend Ben Kiengei turari horo wa gwithema mogwati na twanjiria wega muno na guthoma thini wa ibuku ria kirikano turari horo wa Kaini na mawoni maku kuna kura mwena wa Facebook no nyitanire na ithu no twandikire hau turari horo wa maundu mara turakorwo tugikiona guku na muno makiri tungihotete gukorwo tugigithema na ririka no tugithiaga na mbere ni gukunengerio ciringi 300 paybill ne huthu muno 5703131 account name kiugo ni Jaza ciringi ni 99 ukwihotania ciringi 300 wageria munyaka waku tire mere matatu no ikare ukigeragia tondu you never know utire mundu utangihotania cekeri ciririkana ahotani tuma nao ana tunegereirie eri na theini wa ikereka riri turaria thaici niguko nginengeria muhotani ugikana ahotani eri theini wa ikereka riri koguo wahota gukorwo niwe ugukorwo we umwe wacio geria munyaka waku you never know ni tugagithi na mbere gukorwo tugikariria ndereti no njega muno makiria tugwithema atia no gwati tugwithema atia na mogwati maundu marakora andu maundu marito maundu okay ngiete matikire maiguo tondu Sodom na Gomora maundu makire kuori no ni huyu ni macokete na murumo munene muno thaici ri nonsense ri na nikio renda uhumburie Biblia eno ri na ndakwira ciugo ici nigetha mundu atorie ugwati ri na witheme ri no aumenire acoke we mwene eke what is right ndenda tuthome muhari riu turathoma kiambiriria mwiroreri wa Kameme TV kiambiriria 4 riu turi muhari wa kanana turorete wa kanana thikiriria tamborikie wa mugwanja wothe ni warika riria muria no muhaka uhote na no muhaka uhote tathie muhari wa kanana igwe Ngai ni prepare Kaini na mukania mwira uruo kuoheirie murango-ini okorwo ndugwika wega ri ugwati na ni ugugutoria tathoma muhari wa 8 Kaini agikira muru wa nyina Habili atiri ni tuthie mugunda na meku mugunda Kaini agiukirira muru wa nyina akimuraga nwanyita Ngai nera Kaini ona second ithatu tithiru ni uguthie gwika uru na uru ugwetereire haria muromo-ini na ni ugugutoria Kaini akira Habili atiriri tondu korwo ni nie ndacirire gwika uru njarerio ni Ngai ni gutiga ingiatigirwo ndingiathire Kaini akira Habili atiriri tani tuikuruke mugunda muthuri ndari undu waroi ogwo nogwo generation ino ereka urerwo ni thoguo wega muno ndotige mitugu eno ukona ni kawaida mutheri ti mutheri ndari undu oi generation ni yao ndeagiagwo ni mathina maitu mutheri ndoi thiko ici ni LGBTQ mutheri thiko ici ndoi ithui ni twi ma lesbian tutiragwo twi malele mutheri ndoi ni mukuru riu mutheri ni kiaranjira tani tuthiei Kaini ni gwerire Habili tani tuthie mugunda makinya mugunda ri mandiko marauga agiukirira Habili akimuraga ucio gwati no authagana ithe ndekwiritwo Ngai akirakara muno ta ikuruka uigwe ugwati uria wakorire Kaini Mwathani agikiuria Kaini atiri eha muru wa maitugu Habili tatiga wigwe roho wa don't careism ati Ngai agiuka akiuria Kaini atiriri eha muru wa nyukwa Habili tatiga wigwe ruciaro uria rucokagia ruru rutaraigua nake Kaini akimucokiria atiri nie ndioi kayari nie menyagirira muru wa maitu igwe riu nginya ni ena audacity ya kwariria Ngai uria arenda igwe uria aroria Ngai kari nie menyagirira muru wa maitu thaici generation iria ikuo yona yafogota njwiri wona yekira mifuto ekinya haha maguru-ini wona yekira maratu meho manene wona yekira ma-t-shirt mandikitwo uguo na yekire bling bling icoke yekira magego meri ma silver mundu ucio nduri undu ungimuiguithia mundu ucio nduri undu ungimucenjia wona wamuria why are you like this achana na mimi maisha ni yangu wewe shughulika na yako ithe tiguo marera mundu ucio reke ngwire uracoka ukaigua na haha mbere oheirio ni ugwati ni wa mukora turonire mwanake gay afiu akanetio ni andu ao ndaraigua mwanake oka guku ona ndainukaga arainukirio agithi guthikwo mwanake oka guku moe mwanake watumaga nguo ona kuri mauga ni muhunjia aracokire guthie guteo aitetwo ni gay mwenzake akaharukio ibati-ini ithanduku ria ibati ithe nduramuonire na gathi kwao guthikwo nathie kwao guthikwo ri mathiko maihuire andu acio mahana oguo nonsense mahana oguo riu uria wamuragire ri enjera ohetwo maisha riu
nake uyu ni murage no wathaganirie ugwati githe tio nie njagite kuragwo niki ni kuhikia mama Asen nie njagite gwikirwo ithanduku niki ngathikwo na ngateo ni tondu ndireka what is right no wathire guthagana uru githe tio ikorwo ni merirwo njire no mugerete no mukoragana. Pastor Ben hena kiuria na ningwenda turanie nawe tondu twarika hau andu ingi ni turayuria ciuria nyingi niki kiratuma maundu ma mongerereke he maundu raiga ni guciarwo guo he angi maiga ni mirerere he angi maiga ni maundu maria turakobia kuma na nja maundu ma mothe niki kiracangira because maundu ma for some reason it's on the rise. Reke ngwire nonsense. No one was born gay, no one was born lesbian. Reke ngwire nonsense. Maundu maya mothe orona makihanika ni influence ugitikiria kana urege tondu ni matua ma mundu weri kiria gitumita wa kuharukia wigitari angiri kiria gitumita wa kuhara-ini tari angiri ni matua maku kiria gitumite umuthi Pastor Ben akorwe mutungatirire na ni ndi aratakwa matari atungatiri manjagia ikeno Friday makarikia Monday ndegete kumajoin niki ni matua. This world is about decisions. Na itua otariri urona ria kainiri kainiri matua aratua makuraga murwanyina tondu murwanyina aratua matua makuraga kaini niki tondu lesi yawe hafrida ngehotire kuraga kaini no ni matua gwika wega na gwika uru makoragwo me matua ma mundu na thikiriria mundu gwitwo nonsense ndironie council egi council ndirona TV ni akigeria gukirira aciari muno itondo ona aciari ni okirire muno ndari akigeria gukirira aciari muno ati aciari ni matarabundithia ciana mitugo reke gwire nonsense taru ngurie nonsense muciari wi gacura muciari wi kanjuire kana thubukia nonsense ma endetie ng'ombe na akendia maundu maria mangi mothe nigetha arehe kairitu cukuru for example tana guku Nyeri muciari ucio nginya thimu ri we mwene ahuthagira kabambe no ndaramenya atiriri mwana uyu watwarwo cukuru ona ni ari thimu smartphone mwana uyu ri muciari uyu ndamutwara moko-ini mega ma mwarimu muciari uyu ndamunengera na thukuru mwana uyu akohige no mwana akinya thukuru we mwene ona kwao kwina thina ona kwao meginyanĩtie ũguo we mwene agetua mbura matu cukuru we wonage mwana waku ahoreire ũguo no ni we leader wa gang no akinya muciĩ akirago taragia Ngai akinya muciĩ aikarago ena clip irathiũrũka social media ya mwana ũtumĩrire bangi Kenya thaini ni muciari uri kungi ni mwana bangi na mwana ucio wa murora ni very innocent no thukuru ni kuo maundu maya marathira it is about a decision na bigukinyia mwana form 1 ucio ti mwana ringi ucio ni mundu ungitwira matua make sometimes ona ni ndiraigwira aciaritha tondu na muciari arakwira aroria atiri nie mwana o witu makai tutiui akoragwo ona mucie witu ndaragia ona ndi ndona nie maundu ta macio areka ona tondu ko ni ingiana mona ari ingiana mwariria muciari ona ringi ni ari capability ya kwariria mwana ona ni eraga mwana ucio ni amuikaragia thi akamwira thikiriria tuithio tugithoma ni kwari sex education ni tweragwo no na nie gukwira o mwana wakwa wacemania na mwana ke utakinyetie miaka ukagia ihure wa kana uge HIV murimu igwa ha muciari thiate ndamwiraga no mwana ucio akinya kuria ni matua tuaga ta kaini tondu kaini atuite no nginya afiria kwe ona guthiate na nikio arakanio ni Ngai marugamite agatwa kamwatu ikuruke mugunda tondu Ngai ni aramenya Ngai arakimenya ugwati wi haria mbere ndikano ranyita tathikiriria hau kianda tuma iyo ni ikumi nake haria iyo yuma kenda ikumi nake mothania kimuria atiri wikite uguo niki thakame ya muru wa maituguo nirangaira iri tiri-ini thakame ya hafiri riu nirarira itiri-ini na ningwenda kwira mwiroreri wa Kameme u ndukanecirie no urage mundu uhurire thakame ni oi nonsense ona no uhake borithi ciothe tigaru borithi no hake nginya Major General ona no uthie wike maundu maria mothe ungika no korwo thakame iyo i moko-ini maku we mwenyewe no wone ta we free na guku but your soul will never be free no anyita we ndugeciria ati thakame ya mundu kegwire nonsense umuthi uyu mundu wa Ngai aumbũragio thakame ya mundu yumbũragio nginya ni nyamu ugathi ugathika mundu muthitu uria mutumanu biu
akareho mucie nĩ ngui nĩ twanona thakame ya mundu wa Ngai ndĩrĩ hĩndĩ ĩitĩkaga thĩ ĩkorĩra na ũmũthĩ no ngũrage nonsense na ngere channel iria ciothe ingĩhota kũgera ciĩ mahinya na ndĩkie no reke ngwĩre kũu nĩ kũrekererio ndarekererio nĩ watho no ngoro-inĩ yakwa ngũtũra na kĩagago ngũtũra njaragĩrio nĩ thakame ĩyo rũciaro rwakwa rũgũtũra rũhũrĩtwo na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio agatherema na rĩa mũico iguaga mũndũ ũcio aragirwo nĩ mĩgambo areita Ngai akĩra Kaini atĩa ndĩrarĩrĩrwo nĩ thakame ya Habili tondũ ũmĩitire tĩri-inĩ we ona korwo nĩ ũmũthikire niĩ nĩ arangaĩra because the owner of the soul the owner of the spirit is God no ũrage mwĩrĩ no ndũngĩũraga soul no ũrage mwĩrĩ no ndũngĩũraga spirit tondũ cirĩ mwene na kũrĩ kũrĩa icokagĩrĩra na Ngai nĩ arũagĩrĩra thakame yothe njite ndikana nyita we no woneke ta wĩna freedom na gũkũ nja but deep down your heart nĩ ũmenyaga niĩ nĩ ndekire ũru ngoro yaku nĩ ĩragwo ona mũgambo ũcio nĩ ũmĩra Ngai akĩra Kaini atĩa nĩ wanyitwo nĩ kĩrumi rĩu kuma ũmũthĩ Kaini nĩ ũndũ wa kuohia ũgwati nĩ ũndũ wa gwĩka ũru nĩ wagwatwo nĩ kĩrumi ndũgũcoka kũrĩma tĩri ũrĩa wathamĩirie kanua wanyua thakame ya mũrũ wa maitũguo ĩrĩa we wĩitire nĩguo warĩma gũtirĩ kĩndũ kĩrĩkũraga warĩma gũtirĩ kĩndũ gĩkaumia we ndũkagĩa na ũikaro ndũkagĩa kĩhurũko we ũgũtũra ũcangacangaga na ũrũraga thĩ ũgũtũra ũcangacangaga na nĩkĩo wonaga to Kaini ũcio Kaini na ingĩ mũno thaa ici nĩ kũrĩ andũ matahurũkaga nĩ kũrĩ andũ mataikagĩria nĩ kũrĩ andũ biacara ciao na mambia itirũgamaga no ũngĩmoria he andũ moheirie ũgwati magĩcoka magĩtua innocent magĩikara atĩa nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ nĩ tũkamba tũikĩrie Reverend Ben no kaingĩ nĩ tuonaga ta the wicked are thriving na nĩ ndiũ nĩ woririe nĩ kĩĩ gĩtũmaga kuoneke ta arĩa oru mara thrive maandĩko mauga atĩrĩrĩ ati nĩ gwĩcokio nĩ ndungata ya Ngai ĩcokagia ĩkĩrakara mũno akiuga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma andũ arĩa aganu mathereme nĩkĩ kĩratũma andũ arĩa thingu mage kũgacĩra no arĩa aganu nake akĩrohorera no moneke ta magacĩrĩte mũno no magatũma o ta mai mao nĩ hinda makaga kĩene they flourish for time wega wa mũndũ wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ wega wa mũndũ wa Ngai nĩ ũmwe athiaga slow but sure. When you run with people, it is called a race. But when you go with God, it is called grace. Okay. Andũ acio aganu nĩ moneka ta matheremaga mũno. Nĩ nĩkĩ nonsense? We ũrokire wĩra thaa kenda tũingĩranagia nawe gũkũ. Thaa kenda wĩikarĩte haha. Wetarire kamucara gaitũ just mucara ũrĩa tũheagwo na wĩ mũnini kana wĩ mũnene. Tũheagwo mucara tũnogeire tũrutĩire wĩra. That is what is called grace. No mũndũ mwaganu nĩ egũtaima mũndũ aingĩra bengi ndagĩka ĩmwe amũrutĩre mũcinga agĩe 100 hau no mũndũ ũcio rĩ ecua kana rũciũ nĩ akaumĩra ainũke we wĩ cua gũtirĩ mũndũ gakũratha haha thĩ nĩ tondũ uma Kameme Ketwambe tuikirie Reverend Ben. Amen. Mwereri wa Kameme TV. Tuwethi na bena kwa ni Reverend Ben. Tugikimba guikirie no tugikirie gumenyithia cigi Penta Mabati Factory. Ni kambuni hetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa wigithia wa real estate. Kambuni itongoretie he uthondeki na wendia wa mabati. Ginya makaheo ngerenwa mwaka-ini wa 2019 ngerenwa ya Excellency Awards. Meta the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati mane magikiro kia iguru ni mari na warranty ya 15 years. Hari geji ya 28 warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 ni mabati matahunyukaga. Mithemba ya mabati ni ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve, corrugated na nimeguka na marangi matigaine na ningi ni maguthondekagira mabati kuringana na iraihu uria kwenda bata mahe githimi giaku. Megukure haria hothe uri Kenya handu yaruma hatari mirihi ma transport makuhuthira thikũ inya tu kuma wa mahe order. Deposit ni 50%, ishigiuka riha makinya mabati gwaku na gutire kambuni ingi iheana utungata uyu tigeno ya Penta Mabati. Ningi
no urehe o kahora warikia ri makurehere mabati maku. Namba ciao 0700883399 kana 0711883399. Email yao sales@pentamabatifactory.co.ke. ugakorwo ugikigwatira mabati maku mega na ukagita nyumba yako na kiria giothe uragiaka na mabati maku mega magoro. Tugicokera ndirigo negeria muhotani witu ciringi 300 ririkana tuma na hotani ana na gutire mundu tare na mweke wa kwihotani na ni njira huthu muno makiria ya 570 31 account name kiugo ni jaza na ciringi 99 peke yake urekera ukageria munyaka waku gicokereria ganegeria muhotani witu 300,000 Kenyan shillings. Ketugere nditi ndugathie haraya turacoke thwa kahinda gatakiri kuraihu. Orerorera Kameme TV. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana hizi ripoti ninazoongea hapa, niko kambini nafanya mazoezi kwa bidii kwa sababu ya pambano langu la tarehe 25 Mandonga mtu kazi. Nakuja mkoani Nairobi nchini Kenya. Huyu Kenya Lukia anakutana na shughuli pevu na hiyo ngumi tunaoita mlunga. Ubingwa wa East Africa lazima ni uchukue. Ukoro gitwira rire rucini ruru wa umuthe tukinyitanira wa na mundu witwa Reverend Ben Kiengei tugithi na mbere kwaria horo wa gwithema ugwati na maundu ma turakiona makioneka thiini wa bururi witu wa Kenya na nigukorwo ngikirora mawoni makuhinda gatakire kuri huko mwena wa Facebook no nyitanire na ithwe no nigunegeria muhotani witu shekeri ciake ciringi ni 300 irio nawe wina mweke wa kwihotanira nirio ngingira haria thiini wa M-Pesa yaku gerie munyaka waku kugerera njira ya 570 31 account ni mwekera kiugo jaza na ciringi 99 wakorwo gikihotanira shekeri icio. Muhotani witu wa gatatu egwitwo Maxwell Gitonga niwe wihotanire 300,000 Kenyan shillings na gutiri undu ngigwika tiga ukimunegeria shekeri ciake nake Gitonga gaikare mutongu. Mundu wetwo Gitonga. Hello. We mwega? Afio. We mwena uri ku Gitonga? Ya engineer. Engineer kuhana atia? Tena uru no gabura. Bura ni njega? Niki wikaga kou? Yeah? Niki wikaga kou?
Uko no tuskudio hore tuonekera. Niguo na nitwega. No akigeria munyaka kwire mwena wa Jaza. Ngiri magana matatu ni ciaku gitonga ruwa ni wagitukia ritwa riaku. Kai tukajire uguo. Yes. Ndehotanira. Ni ciaku. Aniguo ngeretie ma. Magerie no mahota. Kai yagicokia gatho muno. Ni wega muno no kigia na muthenya mwega. Asante. Ucio ni mundu ugugitwo agitonga no akiuga ni inuka na ciake ciringi 300 nitwathi na mbe gukorwo tugikeraniria na Pastor Ben turaria uhoro wa gwithema na mogwati na ni tutrotiruka wega twakirora maundu megie kaini na gukioraga muru wa nyina na ni kirumi kinene muno anegero na ndakautie kindu ikamunyita moko erwo tiri ucio watuma kana wathamia kanua waniriria thakame ya muru wa nyukwari ndugagwitikira why Ngai arageria gutuonia atia ungika undu uria utagiriire gutiru undu wa kwagirira are we together ungika undu utagiriire nduri undu ga kwagirira taruo muthe njugaga atiri nonsense ni wonaga mundu tondu thina uria wi Mount Kenya thaisi ni wa mbere ni rumena ndiramenya kuria rumena rumite ntaruhanditwo rumena agacoka number 2 andu makanyitwo ni attitude ya gukanirira itari njega yani tu wona kindu o wona mundu uraigwa kumukirira riu pressure no ri nona pressure ratuma andu metwe nie wega wakwa ni ndiwe gwitua nie ngoragwo ndi so real niguo na nie nyenda guikara maisha real kaba mwitanagie na mundu guikara maisha real tondu no wone mundu nonsense oete moko oguo arambararia Ngai akarira na arutire ihu last week no nyita no nigetha be akunike wihia wake ri no kirire nonsense ndikana ranyita gukunika wihia wake ri no agukiriire we nigetha be akunike wake na nioe pio de kanitha-ini de mathabahu-ini na ihunda konyire iyo akariganirwo atiriri gutiri undu kamwagirira tondu we ni ari menyaga ni arutire ihu tutiamenyire no ngoro yake ni gutura mwirite I am a mother to a dead child. Ngoro yake takiriganirwo tondu wihia wa mundu he andu atatu matangirigwo kumenya we ndukehenia ni wekiri oguo ndukahenia Ngai ni wekiri oguo na ndukahenia Saitani tondu nake ni wekiri oguo there are 3 principles itangihithika matangihithwo uria wekire that guilt iguguturia na ruo that guilt iguguturia na kieha nginya ugakua are we together tuhamwe we wathirio kiohierio gwati ithu tutiamenyire ni waboheirie no we ni uwi ni ndoheirio gwati na ndiahotire kuutoria na kaini arirwo atiri ni Ngai to turabase kiugo gitu muthi na kaini wona ware mugutorio gwati uyu ri ni ugagwatha ugwati ni ugagwatha kuri andu nginya muthi uyu matuire mathagwo ni ugwati no wamona na guku bara they are very smart they are very nice they are very good on a Facebook neo judges andu ari angi no ni amenyaga wega biu nginya murume o wi nyumba gwakwa ndoire wene ugwati utoire umuheirie uguo na ni amenyaga pio nginya guku njikaraga mugunda njikaraga ndoragire mwari wa maito akarwara thie thibitari ngira ndagitari mamuthece ndawa akue na ngimaikia kindu nigetha njoe mugunda wake turonire mundu family muru wa nyina na mundu nyahuru agitemangira mwari wa nyina mbembe ciothe ikata 4 ogetha tu agagie mwari wa nyina ore oe mugunda wake mundu ucio egutura oruraga ta Kaini ndari hindi akagia na kuiganira tondu kuohio gwati ni kuhuthu muno kutoria ni hinya muno ndikana turanyitana eke gwire nonsense na ndegwite nitukwaria maundu maya 10 twambiririe na undu wa mbere gwithema ugwatiri gwika atia kwe andu marauga ni ma Pastor Ben wake aria maundu ni waria maundu totaru ni mundu anjirire atiriri riu mari Kiengei wacokire kanitha o riria wagia mbia ni ndikiwe mundu agia mbia ate to no ndiciethaga ai na nikio njukire guku thaa 9 wakire tene atiriria wagia mbia maniguo wacoka kanitha ngimwira ini tondu ni ndirenda gwithema ugwati ndirakiwona yuria ndure kindi witheme
utana ndoria tondu wa ndoria ni ukanjatha akiriguo kaini erirwo toria gwati uyu kuohetie tondu waga kutoria ni ugagwatha itana kinya point ya gwathwo ni ugwatiri ndurage njathitwo ni ugwatiri ndureke ndiwitheme Nwanyita ndureke ndiwitheme ndugana njathe tondu andu amwe wona magikora nguri-ini nyingi o muthenya nguri-ini o muthenya nguri-ini o muthenya nguri-ini ni gwathwo mathagwo ni ugwati ugakora mundu ucio ri maandikwo wira kundu ona CV njega piu no anandikwo wira ndaikaraga akandikwo kambuni njega muno ugwati ukamwikia nja agathi kambuni eno engi ugwati ukamwikia nja guku akaiga biashara yake ugwati ukamirunda niki o nginya ageka undu wa mbere nigethe theme no gwati acenjie. Point number 1 irari gucenjia. Change your behaviors. It is not too late. Change your behaviors. Cenjia mitugo yaku. Andu ni mego take time magigeciria no acenjirie. No nyita he murata wakwa aumagaria githi bururi wa nanja. Anjiraga Pastor Ben nie nduika ni ngahota gucoka Kenya. Tondu nie ngiuma Kenya ndari ngi no ni ndacenjirie no andu monaga taitari ndacenjia. You see andu monaga taitari ndacenjia ngimwira ciugo igiri tu. Change does not belong to people. Change belongs to you. It is you who is a beneficiary of change. It is not them. Taru ni Pastor Ben ndanyuaga njohi nginya kiroko nonsizi nie ndaruta gukira funeri uwa oguo ugathereruka twina mbogi ngenje abeta mbogi twina arata na hindi ni arata no magucitie makanjomora kanitha aya titene no rio kanitha ni juzi miaka igana miaka tena mitatu mithiru na no makuonetie atiriri ona we kanitha nyua na kanitha ekora nona no dio nago ndu ucio ari muru hindi iyo o nginya rira ndaikarire ngiona atiriri yuri ogwati unjoheirie mbere ndureke njenjie tarora nginya ndaingira unjirite ndi smart niguo ingiri korwo ndia cenjirie niguo ingiri ko ndie bangire upia niguo ingiri ni unginjitite guku korwo niguo ndahanaga. Number 1 change your ways. Cenjia njira ciaku. Wona mithire yaku ti miega garurira. Akorwo riu ni hindi urona ngi ni hindi irakua ni kiuraganaga garurira na ni waingirite cenjia ti tuthiete muno akorwo ni urarikrutetwo lesbianism na nona ni hindi kinyite yao gukua tondu ni kimera kiao na ni megukua nonsense na no maroragana gutire mundu mwega ukumoraga mekuragana magikiranaga mathanduku moragane magitwaranaga nako ni kimera kiao ni kimera kia Ngai kunina Sodom na Gomora. Andu aria mathire Sodom magikora araika mekwa Roti marire Roti turutire arume acio tukome nao Roti nginya keigua tha kimera ndamuthaitha ni ndeiritu guku rekei ndimuneiretu akwa mukome nao makiuga ca turenda araika acio Ngai onake akiona araika ni mekuonwo kando mandiko marauga Ngai akihura andu acio no tumumu o makiura maitho nigetha matigeke mitugo iyo niguo mandiko moigaga ni ihinda ri andu acio kuhurwo no tumumu mahinda maya turi no sisi ni ruo muno uciare mwana acoke akure mwana ingirio mitugo-ini iyo ucoke uragirwo mwana na we waciarite mwana waku kahe nigetha agaguciara mwana waku akonuhwo agacoka riu embirira ruo rwa mutumia ucio ri rugutuma andu mature moruraga matikagia gikindirio ona kaini ungithomire hau kianda erire Ngai ndunanjira wega no ahihera riritu muno tondu wanjira njururaga no andituhiria maundu. Yes, Ngai ni arituhagiria mundu maundu uri otareka uri arenda. Number 1 turariti horo wa gucenjia mundu ni acenjie. It is not late. Na gucenjia gwaku mwiroreri ri ndukatinde ukimenya ura kirindi gikuga. Change does not belong to them. Change belongs to you. When we beneficiary wa change. Turauga number 2 nyihia ndugu no ratotari kiguni. Minimize the chain of friendship around you. Thaici arata aria twi nao nio marakuria
Thaici arata ya twe nao nio marakuraga nie murata wakwa twambiriria kanitha haria bypass erire andu tigai na Kiengei ucio hatiri tiga wona kana kanitha kau ni guthiurukia wiki igiri handu ahoere wega ndorie ri arahoera ngwe na Kiengei tondu no njanjaga motive riu no nyende kumenya mundu ucio araigua atia ona uria Ngai areka bypass niki arata aria twi nao na no nzizi no nyende humburie thimo 20 muhari wa 11 thimo ni Proverbs yes 20 thimo 20 muhari wa 11 muhari wa 10 thimo 20 muhari wa 11 mwana amenyekaga uria hana na ciiko ciake mwana amenyekaga uria hana na ciiko ciake agakimenyeka kana ni mwihokeku ona kana ni mwega uguo noguo arata mahana mamenyekaga na ciiko ciao nigetha umenyekana ni ehokeku kana ti ehokeku riu nie ta nie murata ucio ndiramutinirie ka from my cycle niguo nyihia cycle ya arata mandiko mauga mutumi ndugu nyingi ni kwiunuhithia uguo watuma ndugu nyingi themo urage arata aingi noguo ureunuhithia nyihia chain ya arata aku othe ucoke otigie chain ya andu aria mangiguteithia no nzizi njugaga atiriri angikorwo ndungioya thimu umuthi uhurire andu atano wi thina-ini maguteithie we ti arata urari nao ni andu aingi uroi if you cannot call 5 friends to help you you did not hide friends ni andu uroi ni contact list urari nayo thie thimu-ini yaku anjia gutharia arata aria matari abata arata aria makwira ndungihota na we ni raigua no uhote minimize the chain of friendship ugwati muingi thiko ici urauma arata-ini ndwike mathabu one ona scandal iria cirorura ri to arata maragwetwo uriraigua mundu akigwetwo kuma na njama kauga no cia takiri murata wao no urata minimize your chain of friendship angoro ndukwenda kuohia ugwati haria ugwati thiko ici ukuitwo ni arata atumia aria maracaya macaithitio ni arata athuri aria maracaya macaithitio ni arata riu ona tiguga tuga ati mundu agugika uru ekwanyu family-ini maheni ona matiri family-ini ndigwecie family yanyu he mundu ngiciria gukunu hakurage urata niguo urarehe ugwati ukuitwo nona magoti marata maiyuire ugwati minimize nyihia we waumire Nyeri ni ndaumire Murang'a we waumire Embu tuyuga nayo vitu gitwika arata ndiwe kwanyu nduwe gwitu nduwe kwa uyu ona nduwe mitugo yao ugekora ugwati ukuheirie muromo-ini ni kuingihia arata thiko ici mundu akora nginya nathi wethera arata Murang'a arata gako minimize the chain of friendship thiko ici arata nio kiambiriria gia thina wa mundu number 3 eherera waganu completely Ngai niguo erire Kaini urira waganu urorete kwihia we urorete waganu mundu ni orire waganu angorwo wi muhiku urira waganu angorwo wi muhikaniu urira waganu run murife biu igirira ndira kiande urire waganu mandiko muga aria aganu no marithira aria thingu nao magacire ni ihinda ria mundu gucaria kauthingu ona toy konagwo atia kahange kanini mana ihinda ngekwira nonzizi mundu kwenda gutoria nonzizi ma urira waganu ni hindi ya gwetha kauthingu tu o kuria kari onekera ona ari kanini mandiko muga ona mugikagia kawitikio kanini kaigano athanda ya muhi ni mukera kirima kiehere na kiehere makaboka hange ona kaigano mandui gwetha uthingu ndui ona ogeragia ukaremwo ira mwathani akoma atuwiganagira biu riria wigirie maguru kwene uguo na gwaku ni uri gwaku no utatharitie utawurite umaraya ndu iguaga wega mageria tu gwetha kauthingu na ari kaigano na ari kaigano gakuhonokie mahinda maya turi ni mahinda ma guteithio ni uthingu ni mahinda ma guteithio ni utheru ni mahinda ma kugunwo ni ngoro kwagira ni ngoro kumirania na Ngai tondu mawaga Jesu Kristo ngoro-ini mahinda maya turi ni uguo ugwati ukuheirie haria mahinda maya ni makinyu riu nonzizi ona otoi uri uthingu wethagwo ma uhange mathie kanitha turie maru ona ogerie gufeki thiomi
Ngai akuiguire thone o ni anyendete. Kende muhe. Gamba bara bachandara baba shekere bobo kentelele. Gamba ku. Ngai agukore ku amenye mundu uyu ma. Ni arageria. Doi. No ni arageria. Ima eherera waganu. Niguo. Witheme waganu. Andu aria ingi maratonyio ugwatini. Ni waganu. Uramatindikira haria. Waganu. Thikiriria. Tuthie number 4. Okay. Nyihia ikeno kana ucitige. He riu hau reke ngwire. Nyihia ikeno no wega. Nie ndiraria ndeto. Joy I know. Nie ndiraria maundu joy. Na no taru turaria TV ni ti andu othe makenagio ni uguo turauga. No hari o mundu umwe nguguna. Uria wina hakiri cia kumenya mahinda maria turi. Uria wina hakiri cia kumenya uria guikaire. Nyihia ikeno kana ucitige. Maundu ni meri. Mariza raha. Nacio kabisa. Kana nyihia. Cerege hurani ru. Tathikiriria. Tha ici ri ithuothe tunyitanite TV-ini na maredio-ini kuga justice for Jeff. Niguo. Ona ginya ma MP ni marunganite ginya thirikari everywhere. Ginya bunge. Yes. No ga scenario gaka ka Jeff gothe ri. Koyo gothe ugacokie na thutha. Ukikanyito kari waidi. Gothe karacoko ikeno-ini. Jeff agitirwo wira. Agithie mari kihoro wa wira magithie kunyua. Ni maceria irabu anga ithatu utuku umwe. Wanyita maundu maya mothe o macokie na thutha ri. O tugiethaga kihoto ri niki ikeno icangeire maundu-ini maya. Na nie ngahoya Ngai na rikorwo rira mwana ki ungi agetirwo wira agathi arute wira wake ainuke. Tore ithu tukuruta wira guku tuinuke. Na rikorwo ndahoya Ngai na tukona ugi wa gutauku. Na tukorwo na ugi wa kumenya atiriri nie njiteirwo wira ndinetirwo guthie kunyua. Nie njiteirwo wira ni ndiurikie tu nyinuke. Ta ithuĩ tuma guku ni kuinuka tukuinuka. Warikia wira mu ni kuinuka inukaga. Na gakunyita hari uraima na also ngigatiriri Reverend Ben. Hi nwe wanetha wira ni tura maundu mau be unjithini irakorwo na itagwate hanga nene muno gutire mawira riu hi hari akoneka ri ni gukimathana na koi ginya wakirwo twambe tuthie no withingata nonsense ke ngwirire it's about decisions matua ungiona ni uguthii uheo wira ucoke ukueri korwo Jeff ni eritwo mauma wira uria ukuhetwo ni uguthi kukua ri ndangiathire na rikorwo tu no tugie kaundu kanini gakuaga no nerugame no yes nerugame yes nie munjiteire wira ni ndarikia reke kana ngaroka rucio kana ngakiroka rucio nigetha mbe unjithi in fact reke ngwire ona haria mwikuga ritithomagwo na riene nie ni ndirathoma na mene thiko ici nonsense mavio ni ndirathoma na mene nie ni ndirathoma na riene tondu riri angikorwo wacokia thutha kaundu gaka gothe ri o tugitagia kihoto kia mwana uyu ri o tukiuga Ngai ahotanire mami wao na munyitirire ri na rikorwo hatiari ikeno maundu maya no gukorwo matingiahanikire andu maria riu ni atia matangiaria andu manyuite irabu ithatu tukumwe ri ni atia yo no korwo matiacemani ndacemani na gikuta giki ri ikorwo matwarithirie ngari maria riu macemanie na rori yumite na guku macemanie na bathi yumite na guku ithi ugwati ndumoheirie muromo-ini umuthi uyu ri unyuite njohi kuma thaa 4 cia utuku ginya kenda ni ugukinya muci na githe ti ugwati ukuoheirie haria ciana ciaku itigwo cia ndigwa mutumia waku atigwe wa ndigwa o tondu tu ndunahota gwithema ugwati riu ni ugutoririe na urorete gugwatha na nikio mandiko mugatiri mucara wa mehia ni sherehe mucara wa mehia ni sherehe tereretanirwo ni mzima mena kuruga tuthie sherehe nabio mucara wa mehia kiri gikuo andu aria othe wiguaga meka accident utuku ri wiguaga borithi cauga atiriri arari muriu mundu ngeragaragarire na ngari haria bypass aroraga mutumia na ciana igiri acoka arugamio hau ni muriu ona ndaramenya uria areka aremirwo tu o gutoria uru ikorwo ni njohi aragurire anyuire orire-ini wake tondu ikumuria uria ngiamuria ekirabu ang'auke gitanda no kiguthane na ndiro gutakire na arata gitanda gitanda no kiguthane na ndiro ati kuna ajali imetokea kwa bedroom yake kitanda imegongana na wardrobe
ithe to kung'aukange ng'aukire ikorwo anyuire gwake nyumba erwo ni ciana okira baba twambate stairs uthi ukome ithe ndangiagire kuraga andu ene riu ni gucira aracira na ni tondu aremirwo gwithema uru nyihia ikeno kana kwahoteka tiga wacha aiko ni njohi ya gutwara irima ri rutige tigana nayo nyihia ikeno kana otige na hau tigo thaithwo repercussions cienjira repercussions are the way riu no ko murefia andro haha akauga ngari ni wi gwake ni ukamenya rimwe ndiwi ni ukamenya rimwe uguo ndiwi nyihia ikeno kana otige taru ngithi unywe ukuone ubari utwarwo gwaku ri gutire ni ukinyire wega nduonage ugwati thina witu ni umwe tu nonsizi tutiendaga kwira ugwati uyu no ni tuonaga oria kaini onire niguo uyu akiremo kwithema ni ukuigwa nonsizi wakanio dutigane na mundu uria ni murwaru no kauga atiriri manjiraga ni murwaru nigothiira tondu mona ndi ari mbia ni mono ria tugutonga ukehura he mundu ukena wiki ithatu igiriri ukerwo ngai ni ang'auka murimu ucio wake urari stage ya mwisho riu ukambania na waku stage 1 no ni ureritwo no urerwo uyu ni ugwati ureciria andu ni guguthura maguthuire ni guguthiira number 5 ungihota rugamia mucii murumu na family. A family is a guard from problems. Ni gukuita family ni rugiri ni rugiri family njega ikoragwo i rugiri. Raise a good family. Icio ni cio ngoma huranite nacio. Raise a good family. Umuthi niki twagire family citu tukigia akaitu tukigia ciana citu nginya ni tuconoka guthie mucii matakomete tondu gutiri ni uri wa mathumburire nginya nduhotaga guthie mucii maikarite thi mone ino saitani nioka iria atwirire maica mega ni agarurukire na nikio wonaga mundu eguikara mundu ari thina family mwiroreirie ugo kuri atumia nginya meriragiria kaba muthuri akue maikare matari tondu mahana ta matari. Raise a good family. Family uraigwa ya kuhurira thimu ndadi umefika wapi ukarumia ngari ukainuka. Raise a good family uramisi kuinuka. Raise a family that urainuka ukona mutumia kwa mukira ta muraika ni andu igana umuthi mangitonya na murango uguo mutumia murori wa mwire welcome my husband. How many? Raise a good family. Ka family kega tu kega gaku hau ga family nginya urathi ukagura mutwe ukatinangie mutu uyu ma na wetereirwo ni twana twakwa ni andu igana merigaine na ciana na nikio ciana imwe irora nonsizi tondu aria mabati gukorwo ho matiri ho. A father is a figure, a mother is a figure. Na ndari uhoro wa family ndari uhoro wa thuri ndari nginya uhoro wa atumia tondu na mwene metuire mburiri they are not there for their families. Nikio rakora atumia amwe mwana wake arahirwo ihue na miaka 14 akiriwe wonirie mwari nyumba ni ingiragio arume othe ari arenda usingo waku ni mwega muno no ndurago permit kuonia mwana virtues iria citagiriire ni matutiraraga we single parent but behave. Do behave mwana uyu wa kairetu akure na mentality atiriri mami no ko yari choice yake gutwika single parent no but marriage works. Mwana waku akurerireirie wa gutwara kanitha-ini umutware haria mbere mwena brother ciaku ko ndukahika eriririe kuona kihiko muonithagie ma wedding show ma turona TV-ini ni mathaka ni mega umwirage mami unaona ile kitu ni smart ona we okoro ndwahikire toto ko ni choice no anyita wa muthuri agikua kana mutumia agukwire onia ciana mitugo onia ciana mitugo. Yes mami wanyu ni akua no ne ngumuonia mitugo baba wanyu ni akua no ne ngumuonia mitugo onia mwana ucio atiriri maundu ni mawakaga tiga kumuonia atiriri mumunde warehe njoroge Tuesday ni Kiengei Wednesday warehe gatonye Thursday ni kihenjo mwana ucio gukura oya atiriri o mami areka o baba areka. This is the lifestyle. Nikio igwa akana miaka 14 kagire ihu tondu ndari undu ungi uyu atakiri undu ungi uyu akiri mamu wao muonagia na ni ciana ciekaga uria ciona. Either you are single or married, raise a good family.
kare ndo igana tuigua maikara haha nginya bunge makauga ni njitao Kawajiko nderetwo ni single mother ikoro mamu wa Kawajiko onirie mwana ucio mitugo miuri thira uma haha thaici yes augaga atia ni nderetwo ni single parent mwana ucio ni matunda ma nyina uria muonirie kare andu igana omuthe mauga I was raised by a single mother and today I am the governor and today I am the priest and today I am blah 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 kare mafatha maigana magathoreki mamu wao ni single na ni mafatha tondu mamu akoria mwirite njira ya Yesu noyo onia mwana njirere mubatie na ndari hindi akamiuma nginya agakura. Raise a good family that will entertain you. Wiguage gutinda muci wiguage gutinda nao wiguage gucera nao umuthe kuri ciana ungioya uthi ugacerie ciona bouncing castle ciure citakiui ciaceririo no na ithe na nyina mahukanire o mundu akigia mihango nikiona ciana imwe cikuraciwe first born wao ni weithe. Raise a good family ni ruirigo rwega muno. Family guards you na ni kumenyagirira family ni gukugitira. Tuthie mwena ucio ungi tuthie maundu maya tugwitaga na ngwije ntwa mahutia macio muno niguo anake aitu nigetha murire muthiro rekei mwiri wanyu huthike uria Ngai abangire. Let your body be used how God's creation was purposed. When on sizirikia we mutumia na ni ureke ndikie ndi mundu rume niguo o mundu ni amenyerere uria Ngai ombire mundu. Nie ndi mundu rume nginya gukura we twika mutumia nginya ugakura maundu maya mangi mureingiriria mugukua Ngai ni athuire undu ucio taki mugukua inyuothe na makanitha maria maretikiria ungeism mahe time gutire kundu meguthie no kwa ihinda nindakenirio muno ni kanitha wa Anglican. Kanitha wa Anglican uraugire guo ni ukuyahurania na West na kuria ni ukuyahurania na thungu ni tondu ni maranyitithania atungatiri gays. Ndakenire muno ni kuigwa Sapit arugamite no rume akiuga ithuĩ ni tureyahurania na andu acio athungu because gayism is an agenda for the West nigetha ehukie families thini gukuru gwitu na kengwire na agenda yo mwa kumimenyerera ginya movie ni iratindikwo ginya movie ni ginya cartoon cia ciana iratindikwo ciana ikore cio uguo ati wonage mwanake arakwarire ta mukunie kwanja mwanake warageta muiretu no ndimuguthe athioku nti sasa Pastor Ben ukoaje Pastor Ben aki mimi napenda vile wewe ingekuri gareke ngwire ungemenya ndi mutungateri ugiita magego haria ati wonage mwanake aratinda saruni aigite moko asinagwo njuire tawe aturage midira tawe acoke mwanake ucio nginya nguo acenjeje kwihumba cia iretu na nyuo gukumuka mu celebrate muno nginya makeup marahaka nginya makeup ati muka mu celebrate muno nginya mumurehage ma TV ni o muthenya mumurehage nginya TikTok na magatheti kugathiriria ungeism o mundu tocio njigua na guko wetaga ke hana mutumia abatie kuoywa hurwo bare tari oneka adosivo akururio na nduthi makire na human rights human rights ya guthieko reke ngwire ona human rights acio kame guthieko tutirare na binya vangoro ri kundari irima na ni waruga na human rights wa LGBT na gayism ndari irima kai mathia kunene ariaga no marithira aria thingu magacire mandiko matiaragia maheni. Pastor Ben how ukorwo tondu ni hari na tofauti ndathikagiriria video iria gwetiga tutikatakia andu tuatak ciiko ciiko cikuagwo ni giki gia thitima tutikatakia andu turataki ki we ungikora Ngai reke ngwire ta njira atiri nonsense ukore mundu egwatirire kana gaku gakahi agigacondomaica ungihura giko ugiukirira giko utigane na mundu waje gukumithia Father I rebuke gayism kumunya magego no acio egwatirire mwana wakwa hau akigeria kumubudithia maundu macio tutanaria we mwene ndi haria gikorwo ari aka confess na ne ngugira haria mbere mwathani arogocwo gugu kwena kinothia na akoragwo gay mumwimenyere uyu itari tubikiro ye akorwo niwe ukoragwo hari gukiuga
nie ne nguga kanitha nie ndire thoni ngai no ncicire ke kwire nie ndire thoni nie ne nguga na tondu ne athomete kanitha uyu na ndaraumira kuhonoka na ndaraumira ndeta andu akuhonoka mundu uyu ni ngi mwimenyerei mena moiretu cio maikararetie na nga moiretu ucio onanaga na iretu kimwiri nie ne ngugira hau kuguo magiuka gwaku moke kwirira ni mundu okerire ti oge hoere kuguo ndaroke kuigua kiugo kou waku nioke okete ndakwira woka JCM na ne ngui we na wanekuona ndina proof nie ne uke na ndeta andu akuhonoka umire ndona no ikara Sunday 3 ni nguga ngugutangatha ni manirirwo reke ngwire thie thoire mumioni ta mumianiriri ndithoire mumioni ta mumianiriri reke ngwire twenda maundu maya mathire ni tumaugiririe ithuothe onwo ojo na mwaganu ojo na maugiririo othe na matwa na maritwa tondu megututhukirie generation matuthukirie family matuthukirie kanitha matuthukirie society na mitugo ya urathoni mitugo mifuthu iria practice gwo murimo goko ti murimo Africa to Kristiano no tune mitugo itu ya kurumirirwo iyo na hindi ya undu rendi gwa meragwo moemite mahurane nayo nginya that is it Uganda marekirire watho wanyitwo wingi Museveni ndarathaka kuragwo kai ngai wekaga atia ngai we amahura no tumumu na agacina itura rikahia magathira ninai kiundu kiu ni mathire generation iyo ni thire eno ya urathoni haya kituthi na mbere Pastor Ben tugathi na mbere kwa nini Pastor Ben kana Reverend Ben tukiaria uhoro wa gukorwo tugigithema ugwati ni yatuhe point njega muno tuthiete wega turorete point ya mugwanja na ngona ni point njega muno ya mbeca na indo na niyo tumite tugikore maundu-ini mahana uguo no ni wega na ndigikunengerie mbeca tugithiaga na mbere ciringi 300 hari thini wa M-Pesa yaku tondu no ugerie munyaka waku paybill ni huthu makeria 570 31 account ni mwikira kiugo jaza wekira ciringi ciaku 99 Kenyan shillings peke yake tuma na hotani ana tunengeirie atatu wahota gukorwo wi muhotani witu wa muthia ni ugeretie munyaka wa